Kingo usipite, kuna maaskari wa polisi. Saa kuungana, hata unaona hiyo kikundi sio mingi kufikia sasa hivi, maana yake kumekuwa watu kutawanyishwa, kutoungana pamoja, ndiposa unaona leo hata kikundi cha leo hakijakuwa kikubwa vile jinsi tulivyokuwa tunatarajia. Lakini kile cha maana ambacho kimetufanya tuko hapa leo, sisi tunataka Bwana Ruto, sisi hatuogopi, sisi ndio tulikuandika kazi na sisi si ndio wadosi wako na sisi ndio bosses, manake we are the ones who are being taxed ili mkue kwa hizo ofisi ambazo mko na. Iwapo tax zetu mnaweza tumia tax zetu kununua bunduki kutuua, tax zetu mnaweza kutumia kutukandamiza, na tax zetu zinatufanya tuishi kana kwamba sisi ni wakimbizi Kenya, ilhali sisi si wakimbizi, si ni wana Kenya halisi. Basi haina haja mkae kwa zile ofisi tena. Kile ambacho ningependa kuzungumzia Bwana Kindiki popote alipo, sijui mbona alirudishwa hapo. Hiyo ina maana rais anadharau wa Kenya na hana nia nzuri na maisha wa Kenya. Maanake mauaji ambayo yamepita kule nyuma ni Bwana Kindiki ndio ameua raia, na tumeona watu wengi sana wamekufa. Sisi tulitarajia au maminista wote alipowafuta, hatukutarajia atarudisha Bwana Kindiki hapo mahali alipo na hata Duale popote alipo. Sisi tunaomba amani, na amani itakuwa tu iwapo Bwana Kindiki atatoka kwa hiyo ofisi, na anapotoka kwa hiyo ofisi au minista wote wamerudishwa na Bwana Ruto pia afuatie, ndiposa kutakuwa na amani. Shukran. Rais alisema kwamba mswada wa fedha aliuondoa, kisha akawaita kule X mkatoroka. Ni kweli? Na labda tupate sauti ya mwingine haswa, wewe unaandamana kwa nini? Mimi naandamana kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Kitu ya kwanza Ruto aondoa hao ma-CS wote, mbona amewarudisha? Anatupima sisi akili. Akachukua CS wa elimu akamrudisha nyumbani, akachukua deputy wake ambao walisimama na yeye akamleta. And then kitu ambayo imefanyika hapa, wanalipa wezi kukuja kufanya nini? Kuiba, wanamsupport. Hatutaki hiyo mambo. Mmoja amewawa hapo na amesema Sakaja amemlipa 2000 ndiye amekuja kuandamana. Eti umesema wamelipwa? Wamelipwa na nani? 2000 wamekuja kuibia watu. Wakikupata na simu hivi wanachukua, unaenda. Pikipiki zimechomwa hapo, mwingine amepigwa hapo juu kuwawa, amesema Sakaja ndiye aliwalipa 2000. Hatutaki uongozi ya ujinga. Tunataka watu waongoze kama watu ambao watapeleka watu mbinguni. Ruto mwenyewe aresign. Huyo jamaa kwa ukora ni kama shetani. Mwizi huyo. Ni baadhi ya maoni ya wananchi wakisema watazidi kuandamana wakiwa na maswala tofauti, lakini kwa sasa ni kurudishe studio. Thengio muno Mwaura wa Ndung'u nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na harĩ na arũrũngani marakĩheana mawoni makiuga kũrĩ na ũhotekekanu jeshi ĩyo ĩkumĩrĩte ya nduthi ĩgĩkĩbinga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere yahota gũkorwo hihi ĩrũgamĩrĩirwo kĩmbeca nĩ atongoria matiganĩte. Ũcio nĩ ndeto cia gũthuthurio, ti cia gwĩkĩra mũkonde. No kwa ihinda rĩrĩ tũcenjie o hanini, na nĩ atĩ kĩama kĩa arĩithi a mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩtũgĩrĩtie ikinya rĩa President William Ruto rĩa kwamũra Andrew Karanja ta minista mwerũ wa ũrĩmi, magĩtarĩria atĩ Karanja arĩ na ũgĩ mũkinyanĩru wĩgiĩ ũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria kĩama gĩkĩ hamwe na ũguo moigĩte angĩkorwo mbunge ya bũrũri nĩ ĩgũkindĩra Karanja, rĩu bũrũri nĩ ũgũkorwo ũteithĩkĩte na njĩra nene, kuona Karanja nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩmi na maũndũ marĩa marabatarania nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi, ũrĩ ũrĩmi wa mĩmera o ũndũ ũmwe na ũrĩmi wa mahiũ. Farm inputs nĩ kuma mbegũ, AI, kĩndũ gĩothe kĩgiĩ input ya kũhanda kana kũrĩma, kana ona tũcui, kĩndũ gĩothe mũrĩmi ahũthagĩra for production nĩ tũkoretwo na changamoto, na kaingĩ mũno nĩ ũndũ wa adulteration. Nĩ kũrĩ so many quacks, arĩa makoragwo magĩtwenderia either vaccine, kana irio cia mahiũ, kana AI. Rĩu ũgatũra ũcokaga mũhuko na ng'ombe yaku ndĩkagĩa mbegũ, na nĩ tũmoĩ ta arĩmi, na no twende tũmũnyite guoko hamwe na agencies iria cirutaga wĩra ũcio wa standardization, nĩgetha tũtige gũtuo ndarama ya gũtunyagwo indo citũ na gũtirĩ baida tũrona. Koguo ĩyo nĩ agenda number 1, nĩ tũrenda arore, na nĩyo tũramĩta access to quality affordable farm inputs. Ya kerĩ Nĩ provision of quality advisory services. Arĩmi aciari aitũ nĩ mathiĩte meherete ũrĩmi-inĩ, na rĩu youth nĩo maroka maingĩrĩire, na nĩ tũkwenda tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo constant education ya extension, na nĩ ĩkoretwo ĩkunderete counties-inĩ tondũ agriculture nĩ devolved, na ũgakora priorities rĩngĩ nĩ tofauti per county, na nĩ tũkwenda tuongererwo extension officers both a crops na mahiũ, nĩgetha tũhote ku entice even more youth and women into agriculture. Kũngĩ nakuo, aikari a itũũra rĩa Kĩmandĩ, Kĩrũgũya, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ macakaĩte kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia wĩici wa ng'ombe, kũrĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ ekinaĩ mahithũkĩire mũciĩ ũmwe maiya ng'ombe ĩndĩ makĩambĩrĩria kũmĩthĩnja maiguĩkana. Aikari aya maugĩte ica ikuhĩ ng'ombe ici ikoretwo ikĩiywo na thutha ũcio nyama ici ikenderio endia a nyama kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, ta ũrĩa Wainaina wa Kĩariĩ aratarĩria. Simeon Kĩragũria nĩ mũikari wa itũũra rĩa Kĩmandĩ, Kĩrũgũya, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Aratara hathara ya makĩria ma ciringi 100,000 thutha wa ng'ombe yake kũrengwo ngingo nĩ ekinaĩ arĩa mekũiyĩte marĩ na itanya rĩa gũthĩnja makendie nyama. Kũringana na Kĩragũ, mathaa-inĩ ma thaa 10 aiguire mũgambo wa ng'ombe yake, auma kũmĩrora kiugũ akora ndĩrĩ kuo, na hĩndĩ ĩrĩa amũrĩkire thome-inĩ onire andũ makĩũra na ng'ombe yake nĩ ĩgũtiganĩirio ĩrengetwo ngingo. Kũrĩ andũ mokire matonya gwakwa mũciĩ na maruta ng'ombe kiugũ, no tondũ nĩtũiguire kĩndũ kĩagambia nja, ndoima na ihenya. Thutha wa kũmũrĩka kũu thome ndakora ng'ombe ndĩroneka, no thutha wa kũrora gacĩra karĩa nyumagĩrĩra barabara-inĩ nĩguo nyonire ng'ombe bandũ ĩkomete, thutha wa kũmũrĩka na toci. Na rĩu ngĩũka gũkinya bau ĩgũkomete bakuhĩ na barabara, ndakora ng'ombe nĩ ndinie kĩongo mwena wa thutha, ndakora no thakame ĩraita. Kĩragũ augĩte ng'ombe ĩno na ĩrĩa nĩ mori ĩrakoretwo yaheo ndume mĩeri 3 mĩhĩtũku, na rĩu atwarĩtwo hathara ya makĩria ma ciringi 100,000. Kwa to ng'ombe ike ona bau kabere banini nĩ kũrokirwo, yani kanyũmba-inĩ gakwa njakĩte o bau bakuhĩ barabara-inĩ, na tokeni ndĩrekĩrĩte bo tokeni 3.